Thaicyo gunetha mwagatigaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 19 mweri wa Februari tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru kama kawaida ndena gatheti ithatu na nyambagia na korora ni mariko mahetwo ritukarathi ka mbere ka gatheti ciothe gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation gatheti cini na amurika maundu ma guku Nairobi ni gukoretwo na maundu maingi muno ni turonire governor agikirera agreement na President William Ruto haha ni haria haracoka gutuika ati mawira mamwe ma county ni marikitie kwigwatirwo ni thirikari nene no gatheti ya The Standard ikimurika kiundu giki koiga who's fooling whom no naria mana no tararia ma uririkane President William Ruto mena governor magikira agreement ino kiara ni maroigire ati no mawira mamwe megukorwo makirutithania ireretwo collaboration na president yakahanyuka koiga ati ndegwateire mawira maria mari ma county no kwenda arenda guteithiriria no ataramu nao ni maroiga uguo tiguo maundu mothe ni maronania president na thirikari yake ni kwigwatira megwateire county ya Nairobi makamegwatira na magacoka kuoya mawira maria mari mayo na governor ndetagwo ikio aiketio ngerere faini ni nguka ni gugutarira ndetoyo toria na ataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti onayo gatariria maundu maingi o na mono maundu megi Nairobi nero iga hena fresh plot to impeach Sakaja at hena ithuguda rero ria Kùingatithia na kuhamurithia governor wa Nairobi Johnson Sakaja giki ni kiundu gikikite mwaka muthiru no anga haha ni haria heragwo kuhonoka nyongo ti kuhonoka ndigana hindi ni ahonoketio ni President William Ruto na Raila Odinga manyitanire nio macokire gwita MCAs na meta MCAs makimera ndeto eno yothe ya Kùingatithia gwa Sakaja ya beigwo muhohio hau ni hwacokire kuhonokera no gatheti no iratutariria o haha ahonokagirio no maundu ma kumutunya mahinya make na kumutunya mawira mamwe mambiriirie tondu ari mundu mutindike muno haha ni werirwo ati we no nginya riu mawira mamwe unegerane kuri thirikari nene na tondu ni ahumite ni undu wa kuhamurithio gutiri undu angiekire riu ekorire maundu maya no nginya akorwo agika o toria thirikari nene yakiendaga hau niho maundu maya muturonire muthenya wa Tuesday makiambiriirie gatheti ya People Daily Ruto's script for 2027 amid return of populist politics gatheti onera atariria mivango ira President William Ruto enayo na mivango na no athiete na mbere na campaign ciake cia mwaka wa 2027 no gatheti ino igacoka koiga ati President William Ruto ni acoketie kire gitagwo populist politics populist ni kuga maundu maga gwakania andu maundu maria megutuma andu maigue ni makena andu mariganirwo ni maundu maria manekeka ni maundu macirane no nyingi kwirwo ni tugeka maundu ni tugacoka kurumbuia na njira teno maundu maya no mo president ekite nigetha acoke kwigwatira wathani mwaka-ini wa 2022 kugatheti no raiga president acokete maundu-ini maya maciranirwo na maundu maya magwakania na gukenia muingi otaria maria ari namo tuyuka githurano-ini kia mwaka wa 2022 maundu maya no mo riu arahuthira agithi na mbere na kwimathira giti kia president mwaka-ini wa 2027 macio ni mo gatheti ni rucini rwa umuthi na ngwambiriria na kurikiria ndeto to irataririo ni gatheti ya The Standard gatheti no raiga rangio na ndumite kuma agreement ira President William Ruto na governor wa Nairobi Johnson Sakaja marekiranire kiara no na rangio cio tomite ni kwambiriria nditemano cia giuteti na maundu maya magacoka kwanyuka nginya igoti-ini president maundu-ini maya mothe ni araiga ti mawira ma Nairobi arenda kwigwatira ati ni unyitanire na county ya Nairobi tondu Nairobi ni bati gukorwo ikirwo boyo na njira ya mwanya nigetha maundu mothe macoke gutuika ni megukinyanira no ataramu umwe na bunge na senators ni mokirire agreement ino na makoiga mubango uyu wa ciringi bilioni 80 o ni mubango wa thirikari nene kwigwatira county yothe ya Nairobi na onage makoiga maundu maya marekwo nigetha president acoke gutuika ni egwatira maundu na hinya wa thirikari ya county ya Nairobi agerire murango wa thutha oho ni kurerwo ati ndiri ino iyoire nduma na maya mothe ati ni maundu marekirwo muingi na senate citikuruhanitio gutirani na mutaratara uria witagwo wa public participation senate yo nayo ati ndiacokete gukorwo ikihoyo ugi kana utaro wayo maundu maya mothe makihanika na andu ni maraiga giki giothe ni kiundu kirahithanio na gigacoka gigakumba kumbwo nigetha mbeca cionekane haria igukorwo ikimrutio nigetha mbeca gucoka gutuika ati ni ciario andu maraiga gaka ni karago kahinguritwo ni undu wa ngukumio na ati maya maundu mothe marekeka ni undu wa mbeca iria irakorwo igithwo ni undu wa githurano turorete kia mwaka wa 2027 neke tuigire ndeto ino wega kahora
kwina ndereti hiyo na uregani munene wigi agreement ino ya gavana wa Nyairobi na President William Ruto ino ni agreement iria mekiranĩire kiara muthenya wa iyo tayari senator wa Nairobi witagwo Edwin Sifuna na MP wa Embakasi East witagwo Babu Owino aya ni mokirite na ni mararitie na andiki a mohoro muthenya wa ira gukirira na kuregana na mubango uyu wothe na to acio atongoria ingi ni magite na ciuria ndito na makoria uria mbeca nyingi iria ikoragwo to guku Nyairobi oro muthenya ni maroria mbeca ici irigaya na gwatia tondu haha hena maundu megiĩ urogoti wa mbeca irithiaga ku iria ikoragwo iri rungu rwa account kana mbeca iria icokaga guthie gwi thirikari nene na angikorwo maundu maya hena maundu megiĩ mugayano wa mbeca ici irigayanagio na njĩra ihana atia no kuroria ciuria kana ni kuroria ciuria cianore koragwo agithorima kamiti ino ya muritwo ya kuruta mawira guku Nyairobi na kiuria kirorio kana kamiti ino irothorimago ni county assembly kana hihi ino ni kamiti iri cokaga gutuika uthorimi wayo ni wira urirutagirwo kuria senate ni kuri na wana harakati iri mahanyukite igoti-ini na mahanyukite igoti-ini gukirira mubango uyu wothe na makoiga mubango uyu tangathitwo ni mugaro wa watho wa gatiba na magacoka makoiga uyu ni mubango utaikinyanĩire kiwatho tondu muingi ndwakuruhanirio thiini wa public participation na ati ningi uyu ni undu uroneka uri wa kuhotomia kiundu kiria gitagwo kia utamburukia wa mahinya kana devolution. Katiba Institute nao ni maraiga ni mandikire county ya Nyairobi marua toria atiko 35 ya gatiba yugite na mandikite marua marumirire kihoto kiria gitagwo kia information maraiga mandikite marua maya tondu ni marenda kuheo ndumiriri na mataririo maundu mothe megiĩ mutaratara uyu maraiga muingi wa bururi wa Kenya ni ubati gukorwo kiheo ndumiriri ndikiru na maundu mothe makorwo magitamburukio metha-ini nigetha muingi ukorwo kimenya agreement ino hasa niki giki kirathie na mbere atongoria othe aria manaritie ndeto muthenya wa ira ni maraiga ati haha hena kiriga gutiramenyeka wega maundu megiĩ uthorimi wa mihũthĩrĩre ya mbeca kana maya ni maundu marikagwo ni auditor general kana hihi maundu maya marikagwo ni county assembly ya Nyairobi kana hihi ni bunge ya senate na makoiga haha hena kiundu giki giothe gia kihingica kiundu giki giukaga hindi iria mbeca irenda kurio haha kihingica-ini giki na haha nduma-ini ino ati niho mbeca iria icoka gutuika ni ikuhimbitirwo mubango uyu uratuika ati wothe ugutwarithio ni kamiti iria gukorwo igitongorio ni Musalia Mudavadi na kamiti ino ina members kuma thirikari nene no kamiti ino no ikire na members aria marutitwo kuma thirikari ya county kogo maundu mothe ma Nyairobi megwikorwo makiromboyo ni kamiti iria ndoiga iratongorio ni minister munene Musalia Mudavadi Professor Gitire Naituri wani aroiga ati acothirie ndeto ino yothe na mirora wega thirikari nene irenda urugamiriri wa kuria guothe gukoragwo na mbeca kuria mbeca iroragio na njira nene muno na ati nikio thirikari nene igwatĩire mawira ma urogoti wa takataka mibango ya mai yothe ni ironeka riu na thirikari nene mibango ya githomo na maundu mangĩ ta wikiri wa matawa na oho maundu megiĩ uramati na uthondeki wa mabarabara. Sifuna aroiga thirikari nene ni igwatĩire county ya Nyairobi igereire murango wa thutha. Kamiti ino ndoiga ya muritwo ya kurugamirira Nyairobi ina andu 12 no na tukirora kamiti ino kamiti ya andu 10 ndagweta andu 12 andu 8 moimite thirikari nene andu 4 tu no moimite thiini wa thirikari ya county ya Nyairobi. Oho ngirimiti-ini ino riu gavana ni anoneka ari rungu rwa minister munene Musalia Mudavadi tondu kamiti ino iratongorio ni minister munene Musalia Mudavadi. Sakaja ari rungu rwake ni tawe deputy wa Musalia Mudavadi. Sakaja ni aroria ni araragia maundu maya na koiga giki tiguo kiundu kana maundu matihana uguo no hena ciuria irathi na mbere na kurio na gaka ni kaundu Sifuna aragwetete muthenya wa ira akoiga mbeca ici irerwo ati ciringi bilioni 80 igwikorwo igikio guku Nyairobi nigetha maundu magacire. Sifuna ni aroigaga maundu maya megwikorwo makiromboyo ati ni aroigaga mbeca ici iroima ku ni mbeca iria irogotetwo Nyairobi kana mbeca ici cigukorwo ikiuma ku na agacoka agatariria mathina maria twakorirwo twinamo hindi ira kwena mubango toyo wa NMS tondu nginyagia muthenya wa umuthi ni kuri contractors matari mararihwo ndeto iroiga ati ciringi bilioni 16 itire ciahota kurihika. Na oho Sifuna ni aroiga ati thirikari nene na thire wa county ya Nyairobi wa ciringi bilioni 100 na aroiga uguo President William Ruto aratinda akiuga no waragweta ati ni egukorwo agiikia ciringi bilioni 80 nigetha Nyairobi icokie riri wayo. Aroiga giki ti kiundu kiho tondu ni makorwo president ni arenda guteithiriria county ya Nyairobi ni mathire maya ngirihite maya ndagweta ma ciringi bilioni 100 koguo na president akiuga ni egwikira ciringi bilioni 80 abati gukorwo akiamba kuriha thire wa national government kuri thirikari ya county ya Nyairobi ucio ndagweta thire wa ciringi bilioni 100 no nake Babu Owino ona agithia na mbere na gukirira mubango uyu no aroigite gikire kiundu kironania Sakaja gutiri wira arahota gwika ni aremetwo wira wothe wa gukorwo akiromboya mucii munene wa Nyairobi no muno Babu Owino na aroigite ati kiundu-ini giki giothe ni mbeca cia githurano irethwo na nikio maundu maya maroka gwikika
o hindi ria githurano gitutungeirie no nake president muthenya wa ira anari kuria lakisema manathiite mena governor na no arathire na mbere na gutetera mubango uyu na aroiga governor mena MCAs matinatunywo wira wao no meguthie na mbere na wira wa kuramata na kurora maundu megi Nyairobi ati we aroka tu o kumateithiriria no ihinda-ini riu kwina ciuria nyingi muno ciigi gikundi kieru kia borithi kiria kirerwo ati ni giguthondekwo gia Nyairobi peke yake giki ni gikundi gia borithi aria maritagwo Nairobi Metro Police kwina ciuria ciigi uthondeki wa gikundi giki kia borithi hindi agreement ino ya president na governor Sakaja iria ikekire muthenya wa iyo president ni minister wa interior aberirie mutaratara wa guthondeka gikundi kieru gia borithi giki ni gikundi gia borithi kiria kiritagwo Nairobi Metropolitan Police Unit na ati president aigire ndeto ici ikorwo ikirikirira thiku 60 itahitukite kana thiku 60 itathirite no haha hena nganja nyingi muno ciigi command structure ya gikundi giki kieru gia borithi haha hota gucoka thigithigi ta iria ciari kuo na iria ciatwire hindi ria twari na mubango uria wari wa NMS afitha umwe wa inspectorate ndarenda kugwetwo ni aroiga ati hindi ino ya NMS hindi rio ni matwarirwo afitha 30 wa borithi no maundu macokire guthongoma na tondu borithi acio ona matwaritwo guteithiriria maundu ma urori guku Nyairobi matihotanaga na thigari cia kanju tondu borithi aya matire na mathomo mamwe matire na mathomo mamwe na aya metagwo thigari cia kanju ona borithi aya kuratwikana thigari cia kanju gutwikaga matwire na thigithigi tondu borithi aya ni makoragwo mena kinyararano na makanju koguo borithi aya ati ona matorwo handu ha kuruta wira hamwe thigithigi nicio ciathire na mbere na kuingiha tondu borithi mokite mena kiundu gia kuona nio mena mathomo maria magirire na magagicoka kuonania kinyararo kuri borithi kana thigari cia kanju no muno ona twarie uma maundu-ini maya mothe o moyo turenda kwaria ni uriku ni nguka nigetha tuthi na mbere na guthorima ndeto ino turirataririo ni ngatheti ya The Standard no turio hau gucoka ngatheti-ini na twako twaria ndeto ino yothe agreement ino gatagati ka president William Ruto na governor Nyairobi Johnson Sakaja no ria andu aingi ona mwene ataramu na aria angi ni ambunge na senator wa Nyairobi ni marokirira agreement ino yothe na makoiga giki ti kiundu gia uteithania wa mawira giki ni kiundu gia president gukorwo na igirite thiini wa county ya Nyairobi agereire murango wa thutha ndakorwo ndauga ni tukwaria ndeto ici tucirorete na umoria wiho na umane ati maya maundu mekikite ni maria president William Ruto deputy president aturaga afingaga reke gutaririe president William Ruto ni atwire afingaga maundu mothe maria mekagwo ni Uhuru Kenyatta hindi ria Uhuru Kenyatta akiri president Uhuru haha ni akoragwo na ruo runene muno tondu Ruto amufingaga na hindi io amufingaga ndari mundu oro uguo amufingaga ari deputy wake gutire kindu kiritu ta gukorwo giukirirwo na kufingwo ni deputy waku giki ti kiundu kimwe kiana tari gukirirwo ni mungethaniro andu ni makoragwo moy mungethaniro no wakorora maundu maria mothe matarathi wega thirikari-ini no Uhuru Kenyatta akoragwo na ruo rwa gukirirwo ni deputy wake mundu menake thirikari uguo hindi iyo o kaundu gothe karia Uhuru ekaga uria wamufingaga ni deputy wake William Ruto no muthenya wa muthi ngatheti ni ratariria ni tukoretwo tukiona Ruto ndafingaga Uhuru ni undu wa itumi ingi endaga kwagithia Uhuru thayo na hihi kumunyarithia ni undu wa itumi cia giuteti tondu muthenya wa muthi maundu maria Ruto afingaga hindi ya Uhuru no mo maundu maria areka undu wa ica ikuhi uyu ndakorwo ndagweta wa president kwigwatira mawira mamwe ma county ya Nyairobi ni kiundu kiratuonia maundu maya mari tu o wara na weji na ukuri wa giciasa undu togu uyu niguo twari naguo hindi ria twari na governor guku Nairobi wetagwo Sonko hindi ria Uhuru acokete kwigwatira mawira mamwe na gucoka guthondeka ruhonge rwetagwo na Nairobi Metropolitan Services kana NMS matuko macio ma NMS wira wa transport maundu ma origiti maundu megi waki wa barabara na maundu mothe megi mibango kana planning maya ni maundu macokete kuoyo ni ruhonge ruru rwa NMS udocio president riu uria wigiteine William Ruto ari deputy president ni acokete akaofinga muno ona hindi io deputy president William Ruto ni ukagirira Uhuru ni undu wa kuhuthira jeshi gwika maundu mamwe NMS uririkane yatongoregwo ni mujesi wetagwo Lieutenant General Mohammed Badi ucio no guo tiganu uria wiho gatagati ka ndiro na ya Ruto na Sakaja na iria yariho gatagati ka president Uhuru Kenyatta na governor Sakaja tondu muthenya wa muthi turario horo wa maundu maringaine noti jeshi manengeretwo wira guku Nyairobi nengeretwo minister munene Musalia Mudavadi no gwikorwo gitongoria maundu maya mothe koguo kaka no go kaundu karia tungiuga kena utiganu hindi ya Uhuru ngatheti ne gatariria na andu aria mokirire mubango uyu ni Ruto Sakaja na nginya Murkomen ni macokire kuhura mubango uyu muno na magicoka gutua mubango uyu wothe wa Nairobi Metropolitan Services makiutua ni kiundu gia gwikira campaign hindi ciothe ni maragia na makoiga uria Uhuru Kenyatta ekite maundu matafati gukorwo magiko maundu matari monekana na maundu moru hindi ya Sakaja ona Sakaja ni igite mubango ucio wa Uhuru awitite defilement of
devolution niguo igite hindi ya Nairobi Metropolitan Services na kiugo giki ne kiugo kirito tondu kuga defilement ne kuga ta kwananga kana kuhaka giko kimagigi koguo haha niho makinyite makoiga ati Uhuru ne kwananga anagite mutaratara wothe wa devolution mukomen nake Hedio no igite maundu mothe riu ati maraneo jeshi na kuiga kiundu giki gitiagirire Uhuru ne mane ahuthagira jeshi na mukomenia koiga hindi ira jeshi mabati gukorwo magithie wira wa urangiri wa mihaka giki ni kiundu kiratuonia ati Uhuru Kenyatta ni ekite mahitia maogaruru wa gigatiba riu aya othe atatu magacenjia tunwa oro rimwe muthenya wa umuthi ona ndungiuga nio mokagirira Uhuru hindi ya Nairobi Metropolitan Services makiaria muthenya wa umuthi mararia miario imugaruka giki ni kiundu kiratuonia maundu maria makoragwo me maohinga munene thiini wa uteti Uhuru hideo ni anegerete jeshi urugamiriri wa Kenya Meat Commission ukuririkana kiundu giki ni gikikite undu ucio gituma President William Ruto akane mwaki muno akiri deputy president oya wathani ukiria kajite ndeto ino yothe na agicokia KMC kuri ministry ya livestock no thutha wa mwaka umwe owe William Ruto agicokia KMC akiminengerana kuri ministry ya defense koguo no ta yacoka ningi ruhonge ni ururia rwa jeshi o Ruto uria waigaga jeshi matibati gukorwo makiheo wira wa raia ni Uhuru Kenyatta no arekereirie jeshi maundu-ini magita waki wa nyumba nene irako kure mwena wa Bomas ile twirite Bomas of Kenya hena nyumba nene muno ya Kigoma no iraruto irako hau na guku ni kundu kuonekanite jeshi makiruta wira uyu oho Ruto ni ahete jeshi wira wa waki wa All Karau Stadium na jeshi noyo irakanye wingi jero ya JM Kariuki Memorial Hospital kure mwena wa Nyandarua toguo wika jeshi no yana heo wira wa uthondeki wa nyumba ya mishemanio ya KICC na kuhariria iharo cia Nyayo Stadium na kiharo kia Moi Sports Center kiria gikoragwo kuria Kasarani uririkane mbere Ruto ni igaga ni undu moru muno gukorwo jeshi makiheo mawira ta maya no muthenya wa mothe ni tukoretwo tukiona jeshi magithie na mbere na kuruta mawira maya mothe no hihi undu uria uratuonia uhinga munene muno na maundu maria makoragwo me uhinga-ini gisiasa ni ngwataniro ya Raila Odinga kaundu gaka ni gekikite mwaka wa 2018 hindi iria Uhuru Kenyatta na Raila Odinga magite na wiguano uria witagwo wa handshake undu ucio niguo Ruto ahurire muno agicoka akiwikira siasa nyingi muno akioya ateti kuma giciuni kia Mount Kenya nigetha macoke ne gutuika ni mekuhuthira ndeto ino taithara itaria kuhura Uhuru Kenyatta Uhuru ndahurirwo ni kindu kingi ahurirwo ni undu wa ngwataniro yake na Raila Odinga Uhuru ni ahurirwo nginya agikinya handu anyararirwo na akimeno ni andu giciuni kia Mount Kenya tondu andu ni monagio uria ekite undu moru muno wa kugeithania na Raila Odinga Uhuru ni ageragia kuyaria na koiga handshake yake na Raila yari ya kwenda kuhoreria bururi uria wakoragwo na maundu ma mugayukano munene wa gisiasa no hindi yo Ruto ni igaga ici ni ciana cia itonga na ciana cia itonga nicio ciacokanirira ati ciana cia itonga ni cianyitana akoiga ni ciana cia itonga inyitanite nigetha igitire utonga wao agicoka akimabatithia ritwa akimeta dynasty na akiuga ati aya nio mathinitie bururi tondu matioi ruo rwa muthini no tarora haha o Raila uria kuratuika wiragwo hindi ndabati gukorwo akigeithio o Raila uyu no Ruto aracoka kugira na makagia na agreement na ginya magakinya handu makagaya na thirikari no we agacoka koiga ekite maundu maya ni undu wa wega wa unyitithania wa bururi kana ni undu wa kibururi no hindi iria Uhuru weigaga ati areka maundu maya ni undu wa wagiriru wa bururi Uhuru hindi weragwo kira wewe dynasty Ruto ageithia Raila na macoka kugaya na thirikari akoiga ni ndireka nigetha bururi ukorwo ni wagacira na bururi ni wanyitana ngwataniro ya Uhuru na Raila niyo yetagwo ya handshake muthenya wa mothi niyo ekoretwo igitwo broad based na gatheti ino igatariria ona ngwataniro ya Uhuru na Raila ona ndiari ndikirute ino ya broad based no kuririkana Uhuru ndahete Raila ministry orona imwe rungu rwa ngwataniro ya Raila na Ruto haha ni hacokire gukorwo hena ugayani wa githirikari tondu Raila ni aheirwo kiheri kia ite cia cabinet na agicoka kuheo ite nyingi cia PSs no hindi otweragwo ati Uhuru ni moru muno ni undu wa kugeithia Raila muthenya wa mothi tukerwo ni wega muno kugeithia Raila ni undu wa ukinyariru wa bururi gatheti rorega maundu maya maingi ni maratuonia uria gutakoragwo na umathini wa siasa githie na mbere na maria me gatheti no ya The Standard Kenya matanyihire ngiri imwe kuratuka riu nio membara-ini cia Russia ni makoretwo makihurana na Ukraine na Kenya matanyihire ngiri imwe nio membara-ini ici kuringana na riboti iratemanitio kuria bunge amwe kuratuka moimire Kenya mena visa cia ugendi magicoka magithie makiingirio jeshi-ini ya Russia kugwaya ni andu membara-ini na ingi ona ni kuratuka riu membara haria gatagati kuria bara iroreire aingi magereire kuria Turkey no kuratuka ni kuri kihiri kingi kiagereire kuria Abu Dhabi bũrũri-inĩ wa UAE riboti ni iroiga ati haria ya othe mathiete kuria bara-ini cia Russia
andu 28 a Kenya mari bara-ini ici na matiwekaine kuria mari koguo mutiri mundu wika ni kunyitwo kana ni gukwa kana ni kugurara 28 matiwekaine kuria mari na angi 39 nao me thibitari-ini a Kenya aria maratwarwo bara ici kuratwika marathie mereirwo mishara minene makero ni marine ya ciringi 300 mweri ona angi magacoka makerirwo bonus ya kuma ciringi 900 nginyagia milioni 1.2 na angi magacoka kuheo ibande nigetha magie na unduire wa bururi wa Russia amwe makeigwa ati ni megutwika Russians na ati ni megutwika andu mena unduire wa Russia magakiona kiuriku ni kiagereru na nikio andu aingi makoretwo makiuneka guthie bara-ini ino andu amwe kuratwika tondu ni makoretwo magithorimo na makagirio guthie kuria Russia mahitukirie kiaro-ini kia JKIA ati aya maramba guthie mabururi mangi ta Uganda angi magathie DRC na angi magathie South Africa nigetha kuma kuru moe ndege mathiete nginya Russia koguo mona ni maragirio gwikorwo magithie Russia magaire kiaro-ini kia JKIA makamba kugera ruti ingi nigetha moere ndege mabururi mangi kumwe agencies cio irio ikora kuratwika ni ikoretwo ikinyitanira na aruti amwe a wira ona o mikora kuria airport nigetha andu mahote gukorwo makihitukira kiaro kia JKIA aria marathie Russia koguo andu amwe aria marutaga wira kiaro-ini kia ndege no makoretwo magiteithiriria andu aya nigetha andu aya mathie na njira ya raithi haha ni hagwetetwo agency kana kambuni iretwo Global Face Human Resources Limited na kuratwika eno ni kambuni imwe njaganu muno ni imwe ikoretwo igitwara andu bara-ini ici cia kuria bururi wa Russia andu matanyihire ngiri imwe nio me bara-ini cia kuria Russia makiria bururi wa Russia aria makoretwo magititimurana na bururi wa Ukraine ona amwe tukaigua ati makoretwo magithi kwera ndege mabururi mangi ni undu wa gwiciria ni makugirio okorwo makihaicira ndege ici kiaro-ini kia JKIA macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ya The Standard ngithie ngathiti-ini ya Daily Nation Eneo ni kumbukite ati ugwati wa impeachment uria wangetheire Governor Johnson Sakaja nigo watumire ekore haha ari muthenya wa umuthi hakuneana mahinya make akamaura akacoka kumaneana kuri thirikari nene kiundu kiria kiamukorete kia impeachment kwatuika nikio kiamwikirie kona-ini agicoka gukora gutiro ndungi agika no gwika uria thirikari nene ikumwira eke Sakaja mwaka muthiru ni atwarithitio tara na nginya signature cia kwamorithia karogotwo ni MCAs ni acokire kuonokio ni President William Ruto manyitene na Raila Odinga aya ni aria macokete gwita MCAs na niguo MCAs macokire kwerwo mahorerie mibango ino yothe ya kuhagura Sakaja no haha noho Sakaja acokire kuhana tari mundu wanikwo na mundu utani na uge uyu ni mundu mwe no mwarero ne kuingatithio mwe no yongerero ne kuhonokio no na akihonokio akirwo ni he maundu mamwe megwikika ngathiti ino rega hindi ya miario ya kumuhonokia niguo kwerirwo ati thirikari nene ni guka kuoya mawira mamwe ma county ya Nairobi Sakaja hari ari ndangiacokire gutuika no arege miario ino ya uria State House ikuoya mawira ma county yambiririe mweri wa November mwaka muthiru o thutha tu wa President na Raila Odinga kuhonokia Sakaja ahonokirio impeachment kana kuingatithio mweri wa September ni kuonania mieri iri igithira miario ya mawira ma county gukorwo makioyo ni thirikari nene maundu maya niguo mambiririe kuo miario ino ya mawira gukorwo makioererwo ni thirikari nene ino ni miario yambiririe mweri wa November miario ino yacungiririe ngirimiti ya Sakaja gukorwo akiaura na kuneana mahinya mamwe kuri President William Ruto ni igongona turonire oro riu rigikika kuria thingira-ini wa iregi no riu mubango wa MCAs wa kumuhagura ngathiti ino riga no cokete ringi MCAs maroiga agreement ino yake na thirikari nene giki ni kionereria kiega ati Sakaja riu wira ni ukinyite handu ukamurema no ukamurema gia biu ati matirenda kiundu kingi gia kumuonereria Sakaja ni aremetwo ni wira agreement ino ni kionereria kiega ati wira ni umuremete Deputy Minority Leader wetagwo Waithira Chege aroiga mibango ino iho na aroiga ni ihinda turi rietereirwo rikinye ti horo wa gwiciria kana ni megwika uguo undu uyu ni gwetererwo wetereirwo korwo gikinya na koinga thirikari nene igirire guku Nairobi tondu Sakaja gutiri undu ekaga gutiri undu ahotaga gwika MCAs aingi ona muthenya wa mothe kuratwika matiri makoro me mwena wa Sakaja ona mothe matiri mwena wake ona ndeto ne ciugaga ati MCAs aingi ona mero ni Raila Odinga na President ati matige kuhagura Sakaja ni kurakara marakarire tondu ni mendaga biu kumuhamurithia Robert Arai MCA wa kuria kireresho na Kenya Rega signatures ni reketie kurogotwo na ati MCAs 55 tayari ni mekirite kiara motion ino ya kuigata Sakaja na aria koiga Sakaja ona ngiheo miaka 1000 gutiri undu angihota gwika onoriku koguo ona kumuhe ihinda no guteanga mathaa MCAs aingi ni maraiga Governor ndonekaga tondu hindi ciothe atindaga nyumba ikoragwo kuria Riverside ati ndonekaga atindaga Riverside na ku Riverside onagwo ni andu atare umwe wa uria aria mahotaga kumuona ati ni majority leader Joyfrey Majiwa na Kenya roiga marenda kuingatithia Sakaja tondu hindi ria moigite matiko muhamura makegamba kuiga ndeto muhohio he maundu metekaniirie Sakaja egwika maundu macio ndarieka makona ona mamuhe ihinda ndathomire githomo gia tene
gya kuhagorwo kogo marenda kumuhamura weru kogo maundu macio mothe magaitarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria nĩagĩte na ũhũmũko thutha wa bill yake gũkorwo nĩ nyihĩtio kuma ciringi mirioni makĩria ma 53 nginyagia ciringi mirioni 20. Waititu etĩtio bank guarantee ya ciringi mirioni 53.5 o mweri wa Julai mwaka wa 2025, no nĩ acokere gũtuĩka atĩ nĩetha mbeca icio nĩ ciaga na agĩcoka igoti-inĩ kuga ndarĩ na mbeca ici, no na igĩte ndarĩ na mbeca ici nĩ atũrĩte Kenya na nĩ aikara njera, nĩ aikara Kenya kahinda ka mwaka mũgima. Waititu nĩ onirwo na ihĩtia rĩa wamũkĩri wa ihaki rĩa ciringi mirioni 20 gũtuĩka nĩ mahĩtia kĩte akĩheana tenda ya waki wa barabara. Ĩno nĩ tenda yarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 588. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kũhũrwo fine ya ciringi mirioni 53.5 kana ohwo kĩoho kĩa mĩaka 12. Mweri-inĩ wa Julai 2025 igoti inene nĩ rĩacokete kũmũhe bail nĩgetha acokie appeal yake, no agĩcoka gwĩtio bank guarantee ĩiganaine na fine ĩno yake. Koguo bank guarantee aretagio ya ciringi mirioni 53.5 53.5 million, na kuma hĩndĩ ĩyo Waititu atũire njera ya ũgitĩri mũnene ya kamĩtĩ gũkũ nĩ kwaroigaga nĩ ethete mbeca agakĩaga. Rĩu nĩ akĩhĩtwo homoko nĩ anyihanyihĩirio maũndũ maya ahota gwĩkorwo hihi nao korwo nĩ gũkiuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩrĩte gũkĩmenya baadaye. Tũgĩthiĩ maũndũ ta ũrĩa magĩkoretwo me ma ndũgamano gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran nĩguo kũrĩ na macio nĩ baadaye. Twambe tũthiĩ mohoro-inĩ.